Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26 mũthenya nĩ mũthenya wa gatano, nĩ mweri 24 mweri-inĩ wa Oktoba, tũkĩmũrĩka na tũkĩrora nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti kama kawaida nĩ na ngathĩti ithatũ, na ngwambĩrĩria na kũrora rũgano rwa page 1 thĩinĩ wa ngathĩti ici ciothe ithatũ. Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1, Ruto after Raila. Ngathĩti ĩyo nĩ gũtarĩria ĩratarĩria maũndũ ũrĩa megũgĩkorwo mahana na ũrĩa maũndũ megũgĩkorwo magĩcenjia. Raila nĩ ũĩ ararĩ ngwatanĩro-inĩ ĩrĩa ĩracoka gũtuĩka atĩ yahota gũkorwo nĩ okorwo nĩ ĩrabangĩtwo gũthiĩ nginyagia hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2027. Ĩno nĩ ngwatanĩro ĩrĩa makoretwo menayo na President William Ruto. Nĩ tuge haha President William Ruto nĩ aratarĩte mathabu wega, to mathabu tũtũ aratarĩte wega akona ena Raila Odinga nĩ ararĩ na kura cia kũrĩa mwena wa Luo Nyanza, no aramenyaga ena Raila Odinga nĩ egũgĩkorwo na ũingĩ wa kura iria cikagio kũrĩa mwena wa Western. Nĩ aramenyaga ena Raila Odinga ona kũrĩa gĩcũa-inĩ no akemathĩra kura ciĩkĩene, na Nairobi no angĩrakĩonire kura, tondũ gũkũ kuothe nĩ kũndũ Raila arakoragwo arĩ na uge. No rĩu Raila nĩ akĩeherete, nĩ kuga tũmathabu tũu twa mbere nĩ tũthongomanĩte, na nĩ kuga President William Ruto rĩu no mũhaka ambĩrĩrie kũbanga mathabu make werũ. Arabanga kĩ? Nĩ kĩ gĩkĩ araruga? Ngĩũka nĩ ngũgũtarĩria ndeto twarĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno raiga another cabinet reshuffle looms. Ngathĩti ĩno raiga kwahota gũkorwo na gĩthombocanio kĩerũ gĩa cabinet. Nĩũĩ maũndũ nĩ magĩcenjetio, toguo ndatarĩria atĩ Raila ndakĩrĩ ho, koguo maũndũ mahota gũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na gũcenjia kũringana na ũrĩa rĩu siasa igĩikarĩte. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Gideon Moi, mũtongoria wa kĩama gĩa KANU, nake nĩ agĩire na ngirimiti ya kũrutithania wĩra na president na ahota gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa broad based government, na kĩũndũ gĩkĩ no gĩgũgĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere na kuonekana nĩ kũratuĩka thĩinĩ wa reshuffle ĩno ĩgwĩkwo, andũ a Gideon Moi nĩ megũgĩkorwo magĩthukĩrwo itĩ cia minister, hihi ti andũ maigana ũna, tũtiũĩ nĩ igana, no nĩ kũratuĩka kũringana na ngathĩti ya Daily Nation atĩ Gideon Moi nĩ oigĩte mbere mbere niĩ nyambe nengerwo gĩtĩ kĩa ũkui, gĩtĩ gĩa transport. Nĩ arenda gĩtĩ kĩu. Gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩnyitĩrĩirwo kana gĩikarĩirwo nĩ ũrĩa wĩtagwo Davis Chirchir. Hihi ahota gũcokio kwa ICT, ndikĩũĩ, no macio nĩ maũndũ maragĩtario nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, rũgano rwa page 1, Ruto the student, atĩ mũrutwo ũrĩa wakararirie mwarimũ wake, mwarimũ wake arĩ Raila, na ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria ũrĩa William Ruto makĩrĩ aruna na Prime Minister wa tene Raila Odinga. Nĩ ũkũririkana ona aya erĩ nĩo manyitanĩire gũtindĩka Kibaki hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na ndindĩkano ya mwaka wa 2007, 2008, no ona kũrĩ ũguo nĩ macokire kũhĩtania, mahĩtania magĩcoka makĩũranwo na andũ aya magĩcoka kumanwo biũ hĩndĩ ĩrĩa list ya andũ arĩa megũgĩkorwo magĩthitangwo igoti-inĩ rĩa ICC yacokire gũcabithio thutha-inĩ. Nĩ ũkĩo history ũrĩa yathire, aya moimanirwo na Ruto ĩgĩcoka kũnyitana thutha-inĩ na Uhuru Kenyatta. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria maũndũ macio mothe, na ngwambĩrĩria na kũrikĩria ndeto torĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Gĩkuũ kĩa Raila Odinga, ngathĩti ĩno rĩga nĩ kĩritũhĩirie President William Ruto maũndũ mũno. Ngathĩti ĩno rĩga President William Ruto atĩ rĩu ona ndarakoma nĩ ũndũ wa gwĩkũra mũtwe agĩciria ũrĩa egũgĩkorwo akĩbangania werũ nĩ ũndũ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Maya nĩ maũndũ aronete na ageciria nĩ arĩkĩtie, no rĩu nĩ acoketio mbara nginyo nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Maũndũ nĩ mabangagwo, no maũndũ ningĩ magacoka makabangũka. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka wega atĩ President nĩ areciragia mathabu maya nĩ arĩkĩtie gũtara, no rĩu ningĩ agacoka agakora no mũhaka akorwo agĩbanga ndema ciake werũ. President ndarĩ aragĩa na anja biũ kũringana na ngathĩti ĩno. Nĩ kũratuĩka atĩ ũndũ ũmwe arecũrania na ũndũ ũmwe arabanga nĩ ũrĩa egũgĩkorwo akĩnyitũkia na gũkumbaca kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Haha arenda kũiguithia ODM atĩ nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũkindĩra ngirimiti ĩrĩa arĩ nayo na Raila Odinga. Raila Odinga na William Ruto nĩ marĩ na ngirimiti ĩrĩa mekĩranĩire ya pointi 10, makoiga atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na gũgĩkorwo me thĩinĩ wa thirikari ya mũngano marutithanie wĩra, na haha nĩ hakoretwo hena ngucanio kana maũndũ maya marĩ mathiĩ nginyagia ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 na makĩria. Andũ amwe thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM nĩ maroiga maya maũndũ matiarĩ nginyagia maũndũ-inĩ megiĩ gĩthurano, no president nĩ kũratuĩka nĩ arenda aruna ake arĩa me thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM makorwo magĩkindĩra ngirimiti ĩno marĩ nayo na Raila Odinga mũno. Kũratuĩka atĩ president nĩ abangĩte kũiguithia andũ ake arĩa me thĩinĩ wa ODM atĩ metĩkĩre ODM ĩkorwo ĩkĩmerio nĩ kĩama kĩa UDA. Ũguo arenda kũiguithia members a kĩama kĩa ODM metĩkĩre kũbunja kĩama gĩkĩ kĩao, nĩgetha kĩama gĩkĩ kĩao gĩcoke gũtuĩka nĩ gĩathira, na tondũ nĩ aramenya kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩritũ kũiguithia andũ a kĩama kĩa ODM mabunje kĩama kĩa ODM, ũyũ ti ũndũ mũhũthũ. Koguo ndeto nĩ ĩrega atĩ president haha nĩ acoreire ODM na akamacorera wega. Egũthiĩ kũrĩ ODM amere atĩ onake tayarĩ kũbunja kĩama gĩake kĩa UDA nĩgetha gũtikoneke karĩ ODM yathiĩ kũmerio nĩ UDA. Ekũmera Amera mabunje kĩama kĩa ODM na akĩamere nĩ gũbunja kĩama kĩa UDA, atĩ ciama ici cierĩ ciabunjwo nĩ igũcoka ithondeke kĩama kĩmwe kĩnene. Na kĩama gĩkĩ gĩgũthondekwo kĩmwe kĩnene, William Ruto atuĩke nĩwe mũtongoria wakĩo na ningĩ acoke gũtuĩka nĩwe mũhũranĩri wa kĩama gĩkĩ gĩgũthondekwo kĩnene thutha wa UDA na ODM kũbunjwo na kũnyitana. Rĩu akorwo nĩwe mũhũranĩri wa kĩama kĩu wa president. Na ũcio nĩ mũcoro wa mbere kũringana na ngathĩti ĩno ya The Standard. Mũcoro wa kerĩ naguo nĩ president ũrĩa egũgĩkorwo agĩkumbaca kĩama kĩa ODM nĩgetha ODM ĩhane tarĩ njahĩrĩra yake, akorwo na kĩama kĩa ODM atĩ no oriugaga arenda ũrĩa ODM ĩkũhana tarĩ njahĩrĩra ya kĩama kĩa UDA. Koguo haha president nĩ abangĩte akorwo arĩ o mũtongoria wa kĩama kĩa UDA na akorwo arĩ o presidential candidate wa kĩama kĩa UDA, no ODM ĩkoragwo no ta kĩama gĩake, akoragwo nĩ tawe mũnene, tondũ ODM arenda ĩkorwo ĩrĩkaga o ũrĩa ekwenda. Na nĩgetha ũndũ ũyũ ũcoke gũtuĩka nĩ wakinyanĩra, President William Ruto kũratuĩka nĩ abangĩte andũ arĩa othe mena mũrũgamo thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, arĩa mangĩkorwo na mũrũgamo tofauti na arĩa mangĩkorwo na woni tofauti, andũ aya nĩ abangĩte ũrĩa megũgĩkorwo makĩingatithio, nĩgetha andũ ake arĩo makorwo nĩ mekwamũrwo gũtongoria kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Hĩndĩ ĩno President William Ruto nĩ ekũmenya andũ ake hĩndĩ ĩrĩa mena itĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, kĩama kĩa ODM kĩrĩkoragwo tarĩ UDA, arĩũkaga o ũrĩa ekwenda kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM, na arĩkaga maũndũ maya ehĩtũkĩire aruna ake arĩa megũgĩkorwo mamũrĩtwo kuma kũndũ gũtiganĩte gũkorwo moete itĩ cia ũtongoria kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM. Ũndũ ũyũ kũratuĩka atĩ ona president nĩ arona karĩ guo mũhũthũ mũno nĩ ũndũ ũrecirwo na ũgecirwo na njĩra nene mũno, na nĩ kũratuĩka mĩbango ĩno na ti mĩbango ĩrerwo atĩ nĩ kwambĩrĩria tayari, ĩno nĩ mĩbango yambĩrĩirie. No atongoria amwe a kĩama kĩa ODM arĩa matarĩ maraiyũkia wega President William Ruto na matirĩ maiyũkia kĩũndũ gĩkĩ gĩa thirikari ya mũtinanio, andũ aya nĩ maroiga atĩ nĩ moĩ mũbango ũyũ wothe nĩ ũrabangwo nĩ president, na makoiga to president ũrabanga, onao no moĩ kũbanga, na makoiga onao no marathiĩ na mbere na mĩbango yao. MP wa Saboti wĩtagwo Caleb Amisi nĩ aroiga atĩ gũtirĩ ũndũ matoĩ, na aroiga nĩ moĩ maũndũ marĩa mothe marabangwo nduma-inĩ, na akoiga mĩbango ĩno ona to nginya ĩkinyanĩre. Akoiga atĩ onao nĩ mena meciria na marĩa menamo, na nĩ megũtigĩrĩra atĩ meciria ma President William Ruto timo megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩoneka magĩthiĩ na mbere gũkinyanĩra kĩama-inĩ kĩa ODM. Maroiga mĩbango ĩno yothe megũtigĩrĩra nĩ yaharagana. Ũhoro ũyũ wa atĩ nĩ kũrĩ andũ megũkorwo makĩingatithio kĩama kĩa ODM, ũyũ nĩ mũcoro wĩho. President nĩ aramenya maũndũ maya mothe arabanga matingĩkorwo magĩkinyanĩra. Kĩama kĩa ODM kĩrĩ na andũ arĩa mangĩgĩkorwo mena woni tofauti kana andũ arĩa makoragwo na mũrũgamo wa kuga maya nĩmo maũndũ marĩa tũgwĩka. Koguo arenda akorwo nĩ ekũhatĩra andũ arĩa marĩ hĩndĩ ciothe marĩgĩũkaga kuga yes. Ona thigithigi ici cia kĩama kĩa ODM, kũratuĩka ciario kuo ona Raila atathikĩtwo. Maũndũ maya ma ngucanio cia kĩama kĩa ODM ti hĩndĩ mambĩrĩria, maya nĩ maũndũ makoretwo mekuo ona rĩrĩa atathikĩtwo. Ici nĩ ndeto irarĩ oho. Nĩkĩo Joho mathiko-inĩ ma Raila Odinga oigĩte atĩ mũtongoria wothe wa kĩama kĩa ODM ũkũgeria gwatũrania kĩama gĩkĩ nĩ ekũingatithio. Joho nĩ kuga oigaga mũtongoria ũngĩgĩkorwo na woni tofauti thengia wa maũndũ marĩa marenda gwĩka kĩama-inĩ kĩa ODM, ũcio nĩ aronoka arĩ kĩama gĩkĩ arenda gũtinũkania, na ũcio nĩ ekũingatithio. Joho nĩ ũmwe wa arĩa matarĩ na thĩna kũrĩa na kĩama kĩa ODM kũrĩ President William Ruto, na Joho no agĩkorwo akĩenda gwĩka ũguo. Ũririkane tayarĩ Joho akĩrĩ thĩinĩ wa cabinet ya President William Ruto, koguo we ndarĩ na thĩna kĩama gĩkĩ o ũrĩa kũrĩthiĩ ona kĩngĩcoka gũtuĩka nĩ gĩkũneanwo kũrĩ President William Ruto. Ruto we mwenyewe onake gaka nĩ kaũndũ agwetete mathiko-inĩ hĩndĩ ĩyo, nĩ oigĩte nĩ egũkorwo akĩgitĩra kĩama kĩa ODM, na atĩ andũ arĩa mekũgeria kuoya kĩama gĩkĩ kĩa ODM magĩtware kũrĩa ciaca-inĩ cia mũng'ethanĩro, nĩ oigĩte andũ aya ndekũmarekereria, na akoiga andũ ta aya nĩ egũgĩkorwo akĩonana nao. Gaka nĩ kaũndũ ahutĩrĩirie, gaka nĩ kaũndũ gatuonetie ndarenda kũrekereria kĩama gĩkĩ kĩa ODM. No nĩ kũratuĩka atĩ kwa ihinda rĩrĩ kandi ciothe atĩ ikĩrĩ oro metha-inĩ. Andũ a thĩinĩ mũno na aya nĩ aruna president mahithũranĩtie, makoiga mũbango ũrĩa marona wĩ mwega na mũbango ũrĩa ũngĩkinyanĩra na mũbango hihi ũrĩa mareciria mũno nĩ atĩ kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM nĩ ikũnyitana kana ciothe ibunjwo nĩgetha icoke ithondeke kĩama kĩerũ. Maroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩkorwo gĩ kĩa kũhe president hinya mũnene mũno. Oho mũndũ ta Edwin Sifuna no akorwo atarĩ na maica maraihu thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, nĩ kũratuĩka ahota kũingatithio. Tayari aruna president nĩ makoretwo makĩanĩrĩra na makoiga Sifuna abatiĩ gũkorwo akĩgũthwo icuti aroretio na njĩra ya nja. Gavana wa Nandi wĩtagwo Stephen Sang nĩ aroigĩte kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM ibatiĩ gũkorwo ikinyitana, na atĩ cianyitana igũthondeka kĩama kĩretwo United Orange Democratic Party. Ũcio nĩguo mũcoro na mũbango ũrĩa wĩho. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, nditimũrano ĩgiĩ mawatho merũ marĩa President William Ruto okire gwĩkĩra kĩara ihenya ihenya hĩndĩ ĩrĩa twacakayaga gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Maũndũ maya ma nditimũrano ici no marathiĩ na mbere, na gũtuĩka thirikari no ĩrahanyũka gũkorwo ĩkĩgeria gwĩtetera na kuga gũtiarĩ na nia kana wendi mũru hĩndĩ ĩrĩa president athiĩte gwĩkĩra mawatho maya kĩara. Mawatho maya nĩ maingĩ maramũrĩkwo na ngathĩti ĩno ĩkamũrĩka watho ũrĩa wekĩrirwo kĩara wĩgiĩ wendia wa indo cia thirikari kana watho ũrĩa wĩtagwo wa privatization. No haha rĩu haha privatization, ataramu nĩ maroiga atĩ indo cia thirikari o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya ya thirikari, kwanja atĩ mĩgũnda ya thirikari nĩyo ĩracemwo. Wahota kũigua indo cia bata cia gĩthirikari nĩ ciendio, no mũno kũratuĩka kĩrĩa kĩracemwo nĩ mĩgũnda ya thirikari. Ũririkane thirikari nĩyo ĩkoragwo na mĩgũnda ĩrĩa mĩnene biũ, mũgũnda ũrĩa mũnene biũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ wa thirikari, na andũ amwe nĩ makoretwo makĩmereria mĩgũnda ĩno ya bata mata, na haha mahota gũkorwo nĩ mona kanya mahĩtũkĩire watho ũyũ nĩgetha makorwo nĩ megwĩteithia kĩwatho gũkorwo makĩgwatĩra mĩgũnda ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ya mũingĩ kana ya gĩthirikari. No rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩkorwo wĩ gwati nĩ atĩ nĩ twarĩ na rũhonge rwa kũrũmbũiya wendia wa indo cia thirikari. Rũrũ nĩ rũhonge rũrĩa rwĩtagwo Privatization Authority, na rũhonge rũrũ kũratuĩka nĩ rũtunyĩtwo hinya watho-inĩ ũyũ mwerũ. Rũhonge rũrũ nĩ rũtunyĩtwo hinya, na hinya ũyũ wothe nĩ ũnongeretwo minister wa kĩgĩna. Hinya wĩna minister wa kĩgĩna nĩ kuga atĩ hinya wĩna President William Ruto. Ũguo haha na njĩra nguhĩ, mũndũ ũrĩa wĩhete mahinya mothe ma megiĩ wendia wa indo cia thirikari nĩ president, tondũ hĩndĩ ĩrĩa hinya wĩna minister, hinya wĩna minister nĩ kuga wĩna president. Koguo president oete hinya wothe wĩgiĩ wendia wa indo cia mũingĩ agacokanĩrĩria wabici-inĩ yake. Tene mbunge nĩ yarĩ na uge ĩgiĩ kana uge wĩgiĩ indo ici cia mũingĩ ũrĩa cikwendio, no mbunge yo yenyewe nĩyo yecokire gwĩtunya ĩkĩyaũra hinya ũcio. Thaa ici ũguo kũratuĩka itemi nĩ ya mbunge maũndũ-inĩ maya megiĩ wendia wa indo cia mũingĩ. Itemi rĩa mbunge nĩ itemi nini mũno, ona nĩ itemi rĩhana ta hatarĩ. Thirikari nĩ ĩrenda watho ũyũ ũkorwo ũgĩkinyanĩra nĩgetha indo cia mũingĩ ciendio kwendio. Maya nĩ maũndũ thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩgeria. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩyo yũkĩte na mahenya manene ma kwenda kwendia indo cia mũingĩ, ona gũtuĩka ũyũ ti ũndũ mwerũ. Ũyũ nĩ ũndũ watũire mĩbango-inĩ, no ũgagĩkorwo nĩ wahatĩte kahinda-inĩ ka mĩaka ta 18. Mbere gwatuĩkaga honge cia gĩthirikari iria ibatiĩ gũkorwo ikĩendio nĩ iria itũire ithondekete hathara, atĩ nĩgetha thirikari ĩtige gũthiĩ na mbere na gũteanga mbeca kũnyitĩrĩra honge ta ici. No iria kũratuĩka rĩu ona iria itaroneka igĩthondeka hathara, haha nĩ iracemwo ciahota gũkorwo ikĩendio. Na ningĩ nĩ kũrĩ andũ makoretwo makiuga honge iria itarĩ cia bata mũno kana itarĩ cia bata mũhiũ kũrĩ mũingĩ, iria asset iria ciĩtagwo strategic, icio nĩcio ibatiĩ gũkorwo igĩciria ũhoro wa kwendio. No rĩu andũ magacoka kũmaka mũno tondũ nginya honge cia bata mũno no irorotwo na gwacoka ikagererio atĩ nĩ igũkorwo ikĩendio. Watho ũyũ wa wendia wa indo cia mũingĩ wahĩtũkio, thirikari nĩ yacokire kũhanyũka na ĩkĩendia Kenya Wine Agencies Limited, no watho ũyũ nĩ wambire kũrũgamio nĩ igoti, na hĩndĩ ĩyo igoti rĩarũgamĩtie watho ũyũ nĩ ũndũ wa wagi wa kĩrĩa gĩtagwo public participation. Oho igoti nĩ rĩoigĩte atĩ indo ciothe, atĩ ti indo ciothe ibatiĩ gũkorwo ikĩendio, tondũ Kenya Kwanza nĩ yanyũkĩte kuga nĩ ĩrenda kwendia nyũmba ya mĩcemanio, nyũmba ya KICC. Igoti nĩ rĩakinyĩte handũ rĩkoiga KICC nĩ national monument, atĩ nĩ rũhonge rwa bata mũno rwĩhothithanĩtio na history na heritage ya kĩbũrũri, koguo rũhonge rũrũ rũbatiĩ gũkorwo rũkĩgitĩrwo, rũbatiĩ gũkorwo rũkĩendio. No ririkane thirikari ya President William Ruto ĩrenda kwendia honge ici ta imwe, nginya rũhonge rũrũ ndagweta kana nyũmba ĩno ya KICC. Rĩu watho ũyũ warĩ ho wa 2023, ũyũ nĩguo watho ũgarũrĩtwo na ũgacoka ũgakindĩrwo nĩ kĩara gĩa president, na watho ũyũ ũhũthĩtie maũndũ maya megiĩ wendia wa indo cia mũingĩ. Okiya Omtatah aroiga watho ũyũ atĩ ũthugundĩtwo tu nĩguo mũingĩ o indo cia mũingĩ ikorwo nĩ igũthagumio, nĩ indo cia mũingĩ iracemwo, nĩ indo cia mũingĩ gũgĩkorwo ĩkĩoywo nĩ andũ. Na akoiga ĩno nĩ highway ya ũici kũrĩ andũ megũgĩkorwo makĩgwatĩra indo cia bata mũno bũrũri-inĩ wa Kenya, no megũgĩkorwo mahũthĩrĩte kawatho gaka. Nĩ kawatho gathondeketwo nĩgetha andũ aya mone ha kwĩhocia. Nĩ aroiga atĩ thengia wa indo iria irerwo atĩ nĩ ikwendio, kĩrĩa mũno gĩcemetwo nĩ mĩgũnda ya mũingĩ, tondũ honge ici imwe irerwo nĩ ikwendio nĩ honge cikarĩire mĩgũnda mĩnene mũno ya mũingĩ, ta kambuni ĩno ĩtagwo ya Kenya Pipeline. Ĩno nĩ kambuni ĩikarĩire mũgũnda mũnene mũno. Omtatah aroiga no gũgĩkorwo kĩrĩa kĩracemwo nĩ mũgũnda wa rũhonge rũrũ. David Maraga ũrĩa warĩ Chief Justice nake nĩ aroiga kũrĩ andũ matũire mendete kuoya indo cia bata cia mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩgetha indo ici ituĩke ciao, na akoiga rĩu andũ aya nĩ monete kamweke na nĩkĩo mathugundĩte watho nĩgetha mone rĩingĩrĩro. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gũthagumia indo cia mũingĩ. Nĩ indo cia mũingĩ itũire iroretwo, no rĩu nĩ indo cia mũingĩ ciũkĩte gũkinyĩrwo. Maraga aroiga atĩ andũ anene thirikari-inĩ no megũka meyenderie indo iria matũire mendete kuoya cia mũingĩ. Ũguo akoiga atĩ nĩ bũrũri ũthondekeirwo watho, bũrũri wiywo kũhĩtũkĩra watho. Ngathĩti ya The Standard nĩ ĩratarĩria maya mothe, na reke ndithie hanini nĩgetha ngĩũka tũthiĩ na mbere na gũtarĩria marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno. Tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, ngacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno. Nĩ ngathĩti ya The Standard. Twĩna ndagĩka ta 10 cia gũthũrima marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno na ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno rĩga gwĩ thĩna mũnene. Ũyũ nĩ thĩna ũtũmĩte nginya kũgĩa na kĩriga gĩa kana igeranio iria ciambĩrĩirie cia kĩbũrũri nĩ kwĩna kĩriga kana ici nĩ igeranio cigwĩkĩka kũrĩ na ũkinyanĩru. Nĩkĩ? Tondũ ũhoro rĩu nĩ ũrĩkĩtie kumbũka atĩ mathukuru magana ma primary na ma junior secondary matũra mahenetio nĩ thirikari ũhoro wĩgiĩ mbeca, nginya tamu yathira matarĩ mamũkĩra ona ndũrũrũ. Tanyita haha wega atĩ thukuru ciatũra. Matiĩragwo maũndũ ma mbeca. Thukuru ciakinyanĩra nĩ ciahingwo, arutwo nĩ makinya gũkorwo magĩka igeranio gũtarĩ gwatũmwo oro na teni mathukuru-inĩ, na ti thukuru ũmwe ti igĩrĩ, nĩ mathukuru maingĩ mũno. Thukuru kũratuĩka nĩ ciakorwo na mathĩna maingĩ mũno. Ona arimũ anene aingĩ arĩa matangĩenda kũgwetwo nĩ maroiga nĩ mathĩna matheri makoretwo namo, mathĩna na mĩtangĩko, tondũ gũtarĩ mbeca nĩ kuga gũtirĩ ũndũ wĩ kĩene mũnene ũngĩgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mathukuru maya ma mũingĩ. Ona arimũ amwe nĩ makoretwo makĩhutĩrĩria makoiga atĩ gũtikoretwo na ũkinyanĩru wa kĩmathomo, na makoiga ona matiũĩ ciana igũkorwo igĩka igeranio atĩa, tondũ nginya mathomo matiharĩrĩirie nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Gũtikoretwo na meharĩrĩria mega. Hĩndĩ ũraiguaga arimũ maroiga nginya matiũĩ kana igerio nĩ igũkorwo igĩkĩka, nĩ kuga ona mathomo matikoretwo magĩkinyanĩra. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩnene mũno thĩna ũyũ. Noguo nginya rĩu kũratuĩka wĩ thukuru-inĩ cia secondary nĩ kũratuĩka, yes, cukuru nyingĩ cia secondary nĩ itũmĩirwo mbeca, no mbeca itũmĩtwo, mbeca cia igoto, mbeca iria thukuru cia secondary itũmĩirwo itikinyĩte nginya nuthu. Gĩkĩ no gĩthĩna kĩngĩ gĩkoretwo gĩthĩnĩtie thukuru cia secondary. Tareke ngũtarĩrie wega. Thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtũmĩra mũrutwo o wothe wa secondary ciringi 22,244. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrekire ũthuthuria, ĩroiga o mũrutwo atũmĩirwo thĩ wa nuthu ya mbeca icio. Mũrutwo atũmĩirwo ciringi 10,370, kuma ciringi 22,244. Ĩgacoka thirikari ĩgatũma ciringi 10,370, ona nuthu ya mbeca iria ibatiĩ gũtũmwo ti nginyu. Tamu ya mbere, thukuru ciatũmĩirwo ciringi 4,100 iria thirikari icio yatũmĩte. Mbeca cia kĩmathomo harĩ mbeca icio ndagweta 4,100, mbeca iria thirikari yatũmĩte nĩ ciringi 821.5 harĩ o mũrutwo. Nĩkĩo tũrakwĩra maũndũ ma mathomo no magagĩkorwo mategũkinyanĩra. Tamu tu kana tamu ya kerĩ, thirikari yatũmire ciringi 3,200, no harĩ icio mbeca cia kĩmathomo ciarĩ ciringi 627. Term 3 kũratũmirwo o ciringi 2,900. Ũguo mbeca ciothe iria itũmĩtwo gũkorwo ikĩrũgamĩrĩra mathomo maya ma mũbango wa gĩthomo wa thirikari, mbeca ciothe itikĩrĩte ciringi 10,370. Gũtirĩ kwagĩa mathĩna ta maya thukuru-inĩ orĩ orĩ. Mathĩna marĩa mekuo nĩ mathĩna matarĩ monekana. Ona arimũ nĩ maroiga nĩ kũmaka mamakĩte, nĩ mararigwo nĩ kĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Arimũ aingĩ nĩ maroiga ũkinyanĩru wa gĩthomo ũthiĩte na mbere na kũhotoma. Na ũririkane tayarĩ igeranio nĩ ciambĩrĩirie, igeranio cia KCSE nĩ ciambĩrĩirie. Thukuru nyingĩ nĩ iroiga atĩ ona ciana itiraheagwo irio cia kũigana kana cia kũhũna. Thukuru nyingĩ nĩ iroiga ciana iraheagwo o tũirio twa kũnyita maratu nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, na maũndũ maingĩ atĩ nĩ kũrũgama marũgamĩte. Ona thukuru ingĩ nĩ iroiga maũndũ maingĩ nĩ kũharagana maharaganĩte. Mũngano wa arimũ anene a mathukuru ma secondary nĩ ũrarutĩte ndũmĩrĩri mũthenya wa ira, na makoiga onao matirĩ mona gĩthĩna ta kĩrĩa monete kuma bũrũri wa Kenya atĩ ũgĩe wĩyathi. Tũtirĩ twakorwo na mathĩna ta maya, nginya meharĩrĩria ma igeranio gũtirĩ mbeca, cukuru ciarĩkia tamu ng'ima gũtarĩ gwatũmwo mbeca, na makoria nĩ kĩ gĩkĩ tũreka arutwo. Ndeto ĩyo nĩ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Nĩ kũrarĩ na drama nene na no kũrarĩ na wagagu kũrĩa mwena wa Naikuru mũthenya wa ira, hĩndĩ ĩrĩa ekwĩrwo na njũragano maracokire gwĩthara. Hĩndĩ ĩrĩa maracokire maratwaragwo igoti-inĩ nĩ maretharĩte. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩratũmire mĩcinga ĩrathũkio, na andũ marambĩrĩria gũtebeba nĩ ihahũka, arĩa angĩ magĩkomaga thĩ, arĩa angĩ makiugaga mbu makĩũraga. Mĩcinga ĩrarathũkagio nĩ abithaa njera hĩndĩ ĩrĩa maraguthũranaga na ekwĩrwo aya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrekĩkaga barabara-inĩ cia Naikuru mathaa ma rũcinĩ, andũ magĩtwarwo igoti-inĩ. Kwoguo andũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ mĩhang'o yao, andũ maronaga andũ maguthũranĩte mateng'eranĩtie, mĩcinga ĩkĩrathũkagio. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũmakania mũno, no aya othe nĩ maracokire kũnyitwo. Aya nĩ andũ mena thitango cia kũraga mũborithi hamwe na thitango ingĩ. Aya nĩ kũroneka nĩ eki naĩ sugu, na maroraga, by the way, mena mabengo moko, ona nokĩo maranyitirwo gũthiĩ kwĩna mabengo. Ngĩrĩkia na ngathĩti ya The Standard, kĩriga kĩgiĩ ya Kenya arĩa manyitĩirwo mĩgwate bũrũri wa Uganda. Gĩkĩ nĩ kĩrikĩrĩte thutha wa igoti nene bũrũri-inĩ ũyũ wa Uganda gũteanĩria cira wa gwatha thirikari ĩno yao kũneana Bob Njagi na Nicholas Oyo. Cira ũcio nĩ ũrateanĩirio nĩ igoti rĩa Uganda. Ũguo nĩ kuga atĩ rĩu thirikari ĩno ya Uganda to nginya ĩmaneane. Mbere cira ũroigaga thirikari ya Uganda nĩyo ĩnyitĩte andũ aya, na igoti rĩrendagwo gũthinĩkĩrĩria na gwatha thirikari andũ aya maneanwo. Rĩu cira ũyũ gũteanĩrio nĩ kuga to nginya thirikari ya Uganda ĩneane andũ aya. Igoti rĩroigĩte cira ũcio atĩ ndũrarĩ na njĩra, tondũ gũtirĩ wĩira wĩho wa kuonania atĩ thirikari ya Uganda nĩyo ĩnyitĩte andũ aya mĩgwate. Ũguo andũ aya rĩu nĩ makinyĩte handũ mangĩgĩkorwo nĩ mekwagwo gĩa biũ. Andũ aya manyitirwo nĩ andũ marĩ na matharaita, angĩ nĩ monekire mena uniform cia jeshi ya Uganda na magĩcoka gũthio nao. Aya nĩ andũ makĩranĩtie mĩaka makaingĩra bũrũri wa Uganda nĩgetha magĩkorwo magĩthiĩ gũteithĩrĩria Bobi Wine gũkorwo agĩka campaign. Mawakiri makoretwo makiuga atĩ andũ aya mahingĩrĩtwo. kambĩ-inĩ ya jeshi ya kũndũ gwĩtagwo Buya, no jeshi ĩgakinya handũ ĩkoiga ithuĩ tũtiũĩ andũ aya, ona tũtirĩ twamanyita. Borithi ya Uganda makoiga tũtirĩ twamanyita, tũtiũĩ ũhoro wao. Gũkũ Kenya wanaharakati nĩ marathiĩte nja wa Ministry ya Foreign Affairs mena mateta, angĩ makeyohereria kĩngĩ-inĩ cia thitima, maroigaga matikwehera hau nginyagia mone kana nĩ megũteithio nĩ thirikari ya Kenya. Mathĩna maya mothe na andũ aya mahota rĩu gũkorwo no mangĩgĩa biũ magĩthiĩ na mbere, thirikari ya Kenya no gũkira ĩkirĩte, ona thirikari ya Kenya ndĩroneka ĩna wendi wa gũkinyĩra ndeto icio. Haha nĩho rĩu hangĩkorwo harĩ ũgwati mũno. Ngathĩti ya Daily Nation, President William Ruto nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩthombocania cabinet yake rĩngĩ, na nĩ kũratuĩka atĩ ithombocania rĩrĩ rĩgwĩkwo nĩgetha andũ a mũtongoria wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi makorwo makĩingĩrio thirikari-inĩ. Andũ arĩa moĩ ndeto ici wega na nĩ ndeto cia kwĩhokeka maroiga atĩ mogarũrũku thirikari-inĩ nĩ matuĩtwo tarĩ maũndũ ma bata mũhiũ, na gũgacoka gũtuo gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgwĩkwo na mĩtũkĩ, na mĩtũkĩ ĩno ĩrehetwo nĩ gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Gĩkuũ kĩa Raila Odinga nĩ gĩthongomanĩtie mathabu marĩa President William Ruto atarĩte, koguo no mũhaka akorwo agĩtara mathabu merũ. Raila kũratuĩka nĩ aratumbũragio na agakenio mũno, tondũ nĩ kũramenyekaga atĩ Raila hĩndĩ ĩrĩa e mwena waku egũka na gĩkundi kĩa arũmĩrĩri ake, na gĩkũyũ kĩa arũmĩrĩri acio ake nĩ megũgĩcoka matuĩke nĩ megũgũikĩria kura. Ona nĩkĩo Raila e mwena wa kũingĩrio thirikari, aingĩra thirikari nĩ kweragwo atĩ rĩu bũrũri nĩ waiguana. Thirikari yonaga wagĩa na Raila bũrũri wothe nĩ waiguana, no rĩu Raila ndakĩrĩ ho, nĩ arĩkĩtie kũhurũka na agathikwo, na nĩ kuga atĩ nĩ gũkũgĩa na maũndũ mangĩ ma definition ya unity nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩcenjia. Tene unity definition ĩrarĩ Raila Odinga, no maũndũ nĩ megũgĩkorwo magĩcenjia. Secretary General wa kĩama gĩa KANU wĩtagwo George Wainaina nĩ aretĩkĩra akoiga nĩ ma Gideon na President William Ruto me hamwe, na atĩ nĩ hĩndĩ mararikĩrĩria maũndũ mandĩko ma kwandĩkanĩra maũndũ maya, atĩ nĩ hĩndĩ mararikĩrĩrio nĩ iria ciĩtagwo technical teams, na kũratuĩka ngirimiti ĩno yao nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkinyanĩra na aruna a Gideon Moi. Haha nĩ megũgĩkorwo makĩheo mawĩra manene thirikari-inĩ, kũrĩ arĩa megũgĩkorwo makĩheo wĩra honge-inĩ cia gĩthirikari na arĩa angĩ makorwo makĩingĩrio thĩinĩ wa cabinet. Kĩama gĩa KANU nĩ kĩama gĩatũire wathani-inĩ, no nĩ gĩkoretwo kĩrĩ nja wa thirikari ihinda iraya. Nĩ kuma rĩu nĩ kuga rĩu kĩama gĩkĩ nĩ kĩonete kanya ga gwĩcokia ũrugarĩ-inĩ wa gĩthirikari. Nĩ kũratuĩka atĩ Gideon Moi nĩ egũgĩkorwo agĩthukĩrwo itĩ cia cabinet na aruna ake angĩ maheo mawĩra manene ma parastatal. Kwamenyekire Moi na William Ruto me hamwe hĩndĩ ĩrĩa Moi atiganĩirie mĩbango yake ya gwetha gĩtĩ kĩa ũseneta kũrĩa mwena wa Baringo. Moi na Ruto mbere ĩyo marĩ thũ nene mũno, no rĩu nĩ magĩcokete kuoneka ũhoro ũcio nĩ maninĩte na makoiga nĩ mekũruta wĩra hamwe thĩinĩ wa thirikari. Na kĩũndũ gĩkĩ gĩacokire kumbũkana wega hĩndĩ ĩrĩa macokire kuonekana me hamwe mũcemanio-inĩ warĩ kũrĩa State House October 9, na thutha-inĩ president agĩcoka mũthenya ũyũ ũngĩ agĩcera gwake mũciĩ kũrĩa Kabarak, na gũkũ athiĩte gũthiminda ũrata ũyũ wao. Hĩndĩ ĩyo noguo arũmĩrĩri a Gideon Moi macokire kũmenya nĩma ndaracokia maratathi kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC nĩgetha acoke gũtuĩka nĩ ekũhũranĩra gĩtĩ kĩa ũseneta kũrĩa mwena wa Baringo. No ngathĩti ĩno raiga kwanja mũcemanio ũyũ tuonire State House atĩ ndwarĩ mũcemanio wa mbere. Ũyũ wa October 9 ndwarĩ mũcemanio wa mbere. Aya nĩ andũ makoretwo na mĩcemanio ĩngĩ mbere ĩyo matanacemania State House, nĩ macemanangĩtie, na kũratuĩka marĩ na mĩcemanio ĩrĩa mekĩire bũrũri-inĩ wa Kenya, na mũcemanio wa mũthia matanoneka kũrĩa State House, mũcemanio ũyũ atĩ warĩ kũrĩa Dubai. No mũno ndeto ĩno ĩroiga atĩ Raila Odinga nĩwe wahotithĩtie mĩcemanio ĩno yothe, atĩ maũndũ maya mothe mabangĩtwo nĩ Raila Odinga. Ona nĩ kũratuĩka atĩ Raila nĩwe wacokire kũiguithania na kũnyitithania William Ruto na Gideon Moi, na mũndũ ũyũ ũraria ndeto ici nĩ mũndũ ũĩ maũndũ maya, na akoiga kĩeha kĩrĩa enakĩo atĩ Raila nĩwe wabangire maũndũ maya mothe, no nĩ akua o hĩndĩ ĩrĩa ndeto ici iracoka gũtuĩka nĩ igũkinyanĩra. Mũndũ ũngĩ nake ũĩ ndeto nĩ aroiga atĩ Gideon nĩ arenda mũno gũkorwo akĩnengerwo ministry ya transport. Thaa ici ũguo gĩtĩ gĩkĩ gĩikarĩirwo nĩ Davis Chirchir, ũguo nĩ kuga Chirchir no nginya akorwo agĩthamio atwarwo ministry ĩngĩ. Chirchir we gũikio nja nĩ hinya. Ũririkane ũyũ nĩ mũrata mũrũmu na mũruna wa hakuhĩ wa President William Ruto, koguo nĩ gũthamio atwarwo ministry ĩngĩ, ndangĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ ekũbutwo. Kũrĩ andũ mangĩbutwo, no ũyũ ti ũmwe wa arĩa mangĩbutwo. O Moi nĩ kũratuĩka nĩ ekũneana aruna ake nĩgetha makorwo magĩikarĩrio itĩ-inĩ cia PS, angĩ megũkorwo makĩamũrwo gũtuĩka mabarothi, na angĩ nĩ megũgĩkorwo magĩtuo anene a parastato. Tayari marĩtwa ma andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩamũrwo nĩ maneanĩtwo, na kũratuĩka marĩtwa maya nĩ gũthũrimwo marathũrimwo. Ũmwe wa andũ arĩa megũgĩkorwo makĩheo itĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Gladwell Tungo, nĩ mũruna wa Gideon Moi. Tungo tene arĩ women rep wa kũrĩa mwena wa Baringo, ona mwaka wa 2022 arĩ hamwe na Gideon mũno, no nĩ agĩcokire gũte gĩtĩ gĩake ahota gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa cabinet. Tungo nĩ ũmwe wa arĩa mathiĩte na Gideon Moi hĩndĩ ĩno kũratuĩka Gideon Moi nĩ athiĩte mũcemanio kũrĩa State House. Ũngĩ ũratuĩka nĩ ekũheo gĩtĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Ibrahim Sheikh, ũyũ nĩ vice chair wa kĩama gĩa KANU. Ũyũ kũratuĩka nowe wiki tu warĩ hamwe na Gideon Moi hĩndĩ ĩrĩa Gideon Moi athiĩte gũcemania na William Ruto kũrĩa mwena wa Dubai. Ũngĩ ũragwĩtwo nĩ Samuel Poghisio, tene arĩ minister, ahota gũgĩkorwo agĩcoka rũhonge-inĩ rũmwe rwa gĩthirikari, kana hihi akorwo nowe kũneo gĩtĩ kĩa kĩa minister rĩngĩ. Ĩwe nake Gideon Moi araheo gĩtĩ kĩrĩkũ? Ndeto cia thĩinĩ iroiga atĩ Gideon Moi ahota gũkorwo akĩneo gĩtĩ atuo nĩwe Deputy Prime Cabinet Secretary, ũguo agũgĩkorwo arĩ deputy wa Musalia Mudavadi. Oho nĩ kuga atĩ maũndũ-inĩ megiĩ hierarchy ya gĩthirikari, Gideon Moi arenda kũneo gĩtĩ kĩa namba inya thirikari-inĩ, koguo egũgĩkorwo e thutha wa Ruto, wa Kindiki, akorwo thutha wa Mudavadi, akorwo thĩinĩ wa hierarchy ĩyo akorwo e namba-inĩ inya. Thengia wa itĩ Gideon Moi nĩ kũratuĩka atĩ no egũgĩkorwo akĩnengerwo ciringi birioni 3. Ici nĩ mbeca atĩ kambuni ciake ikũrĩhwo nĩ ũndũ wa mawĩra ciarutĩte, ta wĩra kambuni yake ĩkuruhaine na maũndũ megiĩ mahinya, maũndũ megiĩ sector ya energy, atĩ he kambuni yake yarutĩte wĩra na kambuni ĩno ĩtũire ĩtarĩ yarĩhwo nĩ rũhonge rwa gĩthirikari rwĩtagwo GDC. Mbere kũratuĩkaga atĩ Gideon nĩ arathiaga gwĩtia mbeca ici. Mbeca no arutire wĩra, wathiĩ gwĩtia ũkerwo nĩ warĩhirwo, kwanja rĩragwo nĩ arĩhirwo na KRA nayo ĩgoka ĩkoiga atĩ tondũ nĩ warĩhirwo tũne igoti na ndarĩhĩtwo. Rĩu mageithania rero, ah, oh, ĩ, anga ndwakĩrĩhĩtwo ĩ, rĩu nĩ ũgũkĩrĩhwo. Ũguo nĩguo kũrĩ. Rũthaka mũno rwa kwambia naruo rwĩmbo rũgwĩtĩtio nĩ mũndũ wĩtagwo Nancy Sifa. Rwĩmbo nĩ njiguithĩkĩte nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ orona ũmwe kana kĩndũ kana ũndũ ũngĩũka gũtũtigithũkania na wendo wa Kristo. Nĩ kĩ gĩkĩ kĩngĩtweherania na wendo wa Ngai? Ti rũhiũ rwa njora kana ti ndaimono, ti mĩnyamaro, ti mathĩna, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtweherania na wendo ũyũ wa Ngai mũnene wa Kristo. Yes. Ndũngĩeherio haha nĩ ndaimono kana hihi gũgĩ maũndũ marĩa magĩũkaga mena ndindĩko ing'ũki ĩ na munĩko. Yes. Munĩko nĩ floods. To nginya. No ĩkorwo nĩ kĩrĩa gĩothe gĩoka gĩkĩingĩ ũguo imwe. Nĩ tuge nĩ Ihuhũkanio. nĩ ũingĩ wa kĩndũ no rĩu ĩni. Plethora. No uge ũguo rĩu. Ĩĩ. Okay. Nĩyo ĩtagwo noun kana ĩtagwo ndũ? Ĩtagwo Adjective. Aya. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yaku rũcinĩ rũrũ, tũgagũcokeria ngatho tondũ we nĩwe ũtuĩte kameme kayũ gaku ũgagatua kayũ ka mũingĩ na ũgatua kameme ceceni number one. Ĩni tũgagũcokeria ngatho cia mwanya, tũkĩenda kuoya mweke ũyũ nogetha ningĩ tũkwendithĩria mũthenya mwega, thabarĩ ciaku iria ũgũkorwo ũgĩtuma, maũndũ marĩa ũgũkorwo ũgĩka mothe marokinyanĩra kũhĩtũkĩra hinya wa Ngai. Ningĩ tũgatonya wa Bogwomen. Yes, na niĩ ngetwo Coconut na nĩ njamba karau nengere mwenjerere. Na no wega tũkũrane nginya andũ arĩa angĩ aingĩ makoragwo magĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri kuma nja wa bũrũri. Andũ aitũ nĩ makiumagaraga. Na tũrĩ o haha tũgakĩririkana amwe a arĩa makoragwo mabũrũri. Kwĩ mabũrũri mamwe makoragwo me mega. Wĩ kũigua mũndũ hihi e US. Of course, bũrũri wa ũgeni nĩ ũkoragwo wĩna moritũ maguo. No igua mũndũ e UK, US, acio nĩ ũmenyaga nĩ fairly me sawa. Ega well off. Me sawa. No rĩu kũigua atĩ he mũndũ wanyu ũkoragwo agĩcina mbembe Iraki. Na kũu ndĩraigua cinagwo na rithathi. No ĩcinwo na Na rithathi. AK AK. Nĩ ĩgũcinwo na njĩra ũngĩ. Ũkahĩhia mbembe na AK. Ndauga mwaki na kĩrĩa na kĩbarũ. Kana mũndũ ũrendia makara cumarĩ. Ta mwanake ũrĩa wa wĩrĩga gũkorwo gũtũhe story, mwanake wa Mũgĩkũyũ wa banana. Endagia makara cumarĩ. Na rĩu hau mwena-inĩ no akĩmendagĩria ndawa cia mĩtĩ. No ndamũthikĩrĩria rĩ. Ona akiuga nĩ aramendagĩria ndawa rĩ. Ndonire no ahenagia cumarĩ. Nĩ ekũmahenia. Andũ aitũ ndũgathake nao. Kũu kũu nĩ ekũmahenia. Amatherũkagĩria ndengũ. Ndengũ igatherũkio biũ ikinĩtwo. Atherũkia rĩ, agacoka agekĩra kanyamũ ka mint. Nĩ kamint gaka kagũragwo? Kamint keho kagũragwo. Ũkaigua karĩ gathwiti getagwo ko. Nĩ ta ko. Kamint kau gagekĩrwo. Akera cumarĩ ĩyo nĩ ndawa ya homa. Akĩgekĩra karombu. Mũcumarĩ arĩa rĩ, akona nĩ arongerera tũkiro. Nĩ arongerera kiro nĩ ndengũ. Nĩ ndengũ. Makoigaga. Suba nakse, huyu asirudi kwao. Makoiga itawa ya huyu mtu. Iko sawa hii. Naguza bari yake. Mwalimu, twarĩ na mwalimu Mũsomalia ndĩ primary. Nĩ maigua kĩndũ? Twaigua ũrĩa aroiga. No niĩ ndianyita, na niĩ ndendete kũnjũraga. Arehete ithabu algebra. Anja yarĩ yũke ng'ombe magana ng'ombe 20. Niĩ ngĩthiĩ ngĩka ithabu. Ndeka ithabu rĩ, niĩ akĩnjĩta. Akĩnjĩra, "Kwanyu nĩ kũiyagwo ng'ombe?" Ngĩmwĩra, "Ca." Kĩnjĩra, "Ng'ombe ici ciothe waruta kũ? Niĩ ndonete ng'ombe 250." Ĩrĩa ona nena no iye ng'ombe. Ng'ombe ici ta ndarĩria ciauma kũ? Kigai mũici wa mahiũ. Na rĩu wamenya rĩu aria nginya gĩko kũu gatagatĩ nĩ kũrakara. Kĩnduagĩra mata. Kwanja nuthu igaga nginya nĩ ũthĩnjĩte ĩmwe. Oh, yes, koguo andũ aitũ o kũrĩa marĩ, mũthenya ũmagĩrĩre na makĩgitĩrwo nĩ Jehova. Gũkũ mũciĩ nĩ wega ũtanakiumagara nĩgetha ũgakĩmathe ũkĩrũme kanyamũ, na nĩ kũrĩ andũ mendete kũrokera gakima. Actually, ona atara moigaga rũcinĩ nĩguo wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩa irio njega.